na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Angĩkorwo nĩ ũraigua hinyĩrĩirio nĩ ũndũ na nĩ ũrakũhe meciria maingĩ, amba ũtigane naguo na woe kahinda ga kũhurũka. Rĩmwe gũcenjia harĩa ũikaraga nĩ gũtũmaga ũhorerie meciria na stress ikanyihanyiha, ona angĩkorwo nĩ gwa kahinda kanini. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũkũrũmbũyagia. Mishesheni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Legal custody of the public seal remains with the Attorney General, and as such, the Attorney General has and retains the in custodial legis and of the public seal. Munene wa watho Dorcas Odur gũkinyĩrĩria nĩwe ũrĩ na mũhũri wa thirikari. Kanitha wa Catholic bũrũri-inĩ kũrĩa ũthuthuria wa ikuũ cia mabatire erĩ wĩkwo na ihenya. Atongoria mũingĩ na athaki a ngerekano gũtũgĩria mũtigaire Professor Ngugi wa Thiong'o. Na mũnini wa president kũregana na riboti ya FKE ya andũ kũrwo nĩ mawĩra. Mĩaraho mĩega ya tariki 29 mweri ũyũ wa gatano mwaka wa 2025. O harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra mwĩroreri, tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho, na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Jehia. Na tukĩambĩrĩria mohoro maitũ, munene wa watho Dorcas Odur augĩte nĩwe ũrĩ na mũhũri wa thirikari ta ũrĩa watho ugĩte. Odur arĩtie thutha wa riboti kwĩrĩkana atĩ mũhũri ũyũ rĩu ũrĩ moko-inĩ ma president. That give the impression that the custody of the public seal has been unlawfully transferred from the custody of the Attorney General. So this is my position, and I hope that once I give it, nobody should ask me another question. The custody of the public seal is the subject of Section 28 of the Office of the Attorney General's Act, Caps 6A of the laws of Kenya. This provision stipulates that the Attorney General shall have custody of the public seal of the Republic of Kenya. This particular provision has neither been repealed nor amended in any manner whatsoever. Accordingly, the legal custody of the public seal remains with the Attorney General, and as such, the Attorney General has and retains the in custodial legis and of the public seal, namely the legal right to control, protect, and care for the public seal under the Attorney General's charge. And I am sure that we have had no problem with the issue of the public seal, apart from what is in the papers. And the government is one government. The executive is one executive. We work together collaboratively under the leadership of the president. So we are one. The Attorney General is a member of the executive under the Constitution, and the whole executive serves under the president as one, and we share responsibility.
Thank you. Igoti inene nĩ rĩathanĩte marĩtwa ma andũ mũgwanja arĩa merĩgĩte kwamũrwo gũtuĩka makomishona a komishoni ya IEBC matikambe gũcabithio na matikehĩtithio. Ona kũrĩ ũguo, mũcirithania wa igoti rĩu Lawrence Mugambi nĩ etĩkĩrĩtie mbunge ĩthiĩ na mbere na gũthũrima wagĩrĩru wa acio othe mamũrĩtwo, hamwe nao mũikarĩri gĩtĩ ũrĩa wendekithĩtio Erastus Ethekon. Mugambi atũmĩire mũcirithania mũnene Martha Koome cira ucio nĩguo ombe ndundu ya acirithania ya gũthikĩrĩria cira ucio ta ũrĩa rĩrarĩ ihoya. Anything that is done outside the constitution and the law warrants the intervention of the court at whatever level of the process. And this court, as the authority, that pending the hearing and termination of this petition, a conservative order is hereby issued forbidding and or preventing the gazettement, taking of oath, or assuming of office by the interested parties, namely Erastus Edung Ethekon, Anne Jering Deritu, Moses Altara Mkwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odiabo Oduol, Fahima Harvat Abdara, or any other person or persons as the chairman or commissioners of the Independent Electoral and Boundaries Commission. For avoidance of doubt, the vetting and approval process in the National Assembly may proceed, but subject to this order. B. This file is hereby forwarded to the Chief Justice for empowerment of an even number of judges to hear and determine the petition pursuant to the provisions of Article 165(4) of the Constitution. Cause shall be in the cause. So that ya athikabu a kanitha wa Catholic bũrũri-inĩ nĩyo KCCB nĩ ũrĩtie ũthuthuria wa kinyi wĩkwo gũtaũkwo kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ikuũ cia abatĩrĩ erĩ arĩa nĩo Father James Maina wa Diocese ya Nyahururu na mũrunawe wa Diocese ya Eldoret Father Alois Bet. Ngwatanĩro ĩno nĩ kũmithĩtie njũragano ici ĩkiuga nĩ wĩira wa atĩ bũrũri nĩ ũkinyĩte handũ ha kwagĩra muoyo wa andũ kĩene na kũroneka ta kũrĩ na njama cia kũnyamaria na kũraga atongoria a ndini. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na riboti ĩno. A kanitha wa Catholic KCCB ikuũ cia kĩriga cia abatĩrĩ erĩ irũmanĩrĩire cimatigĩte na kĩeha na ruo na kĩũria gĩa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie erĩ aya kũragwo. Ngwatanĩro ĩno nĩ kũmithĩtie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũragiritanio na ikuũ ici. Ngwatanĩro ĩno rĩu ĩkĩenda ũthuthuria mbaranginyo wĩkwo gũtuĩria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie njũragano ici, kũrĩa kũrekwĩrwo Reverend Father James Maina akuire kumana na kũnyamario anyitĩtwo mĩgwate na agekwĩrwo nĩ ahetwo thumu. Kũrĩa nake Reverend Father Alois Bet wa Diocese ya Eldoret arekwĩrwo akwĩrĩire moko-inĩ ma aici a mahiũ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte athikabu aya na kĩeha magĩcũrania rũciũ na ũgitĩri wa aruna ao arĩa maratungata kũndũ kũrĩa gwĩ thĩiniĩ. Ngwatanĩro ĩno nĩ ũrĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũhoera famĩrĩ na arĩa abatĩrĩ aya maratungataga, o rĩrĩ yugĩte nĩ yetereire riboti nginyanĩru kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri. Riboti ĩraheana ũhoro wothe wĩgiĩ ikuũ cia atungatĩri aya erĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana. Tũgĩthiĩ na mbere, wagi wa tauro cia ũtheru, cioro njega cia gũcenjeria na gũte tauro hũthĩku, o ũndũ ũmwe na wagi wa kũndũ gwa gwĩthambĩra moko macenjia tauro ici nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magwetetwo maratanga airĩtu hĩndĩ ya kahinda ka mweri. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya gũkinyanĩria mũthĩ wa ũbacĩrĩri wa airĩtu na atumia hĩndĩ ya kahinda kao ka mweri, ũrĩa muoroto waguo ũkoragwo arĩ gũthomithia mũingĩ kwaga gwĩkĩrĩra kinyiria maũndũ megiĩ kahinda ka mweri. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na riboti ĩno. Wabici-inĩ cia kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Mwasco taũni-inĩ ya Maragwa
Mwiroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo ĩmwe ĩrĩa tũharĩrĩirio nĩ Victor Kinuthia na ĩngĩ tũharĩrĩirio nĩ Wangari Maria wa Mũigana o tũgĩthiaga na mbere na mohoro. No tũgĩtigana na icio, atongoria matiganĩte nĩ macakaĩte gĩkuũ kĩa mwandĩki wa mabuku Profesa Ngugi wa Thiong'o na ciugo thuranĩre. Matongoretio nĩ President William Ruto matarĩirie Ngugi ta mwandĩki ũrarĩ na ũcamba na ũrahũthagĩra kĩheo gĩake kĩa wandĩki kũrũnga maũndũ, gũthomithia na gũcanjamũra athomi. Gĩtonga wa Wambui no tũharĩrie riboti ĩno. Mwaũra andũ nĩkĩ wondoria ciothe watigĩra ciana ciaku kĩrero. Ona gũtuĩka nĩ atũtigĩte wĩra wa mũcani wa mabuku wa mĩaka mĩingĩ, mũtũgĩru na mũkũngũĩre Ngugi wa Thiong'o ũgũtũra meciria-inĩ na ngoro ciaingĩ ũhana thahabu ĩtakabutha, rĩtwa rĩake rĩkĩandĩkwo mabuku-inĩ ma kĩririkano na rangi mũtune. Mũcani ti Ngugi wa Thiong'o acakaĩtwo na ciugo thuranĩre thĩ ng'ima. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, President William Ruto augĩte Ngugi ararĩ na ũcamba wa kwandĩka marĩa maragio na mĩhehu, kwa mũhiano arĩ wĩyathi, kũrũgama na kĩhoto oro hamwe na gũkinyithia na twara arĩa marahũthĩra wabici ciao oru. No nĩ ũndũ wa kĩeha kuona Ngugi ahurũka atarĩ aheo ngoga ya Nobel, ona thengia wake gũkinyanĩria ikĩro ciothe. Mwena-inĩ wake mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte bũrũri nĩ worwo nĩ mũthomi wa bata na wĩkũranĩire, na ũrĩa wĩra wake ũrameragĩrio mata nĩ andũ othe thĩ ng'ima, kuona ona arĩa marareganaga na wĩra wake nĩ maramũhete gĩtĩo. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na ũrĩa nĩ mũrutwo woma wa gĩthomo kĩa wandĩki wa mabuku na ngerekano augĩte Ngugi nĩ mwandĩki araroraga igũrũ, na oho agathoma mabuku make ndemwa kwa ndemwa. Kwa mũhiano arĩ ibuku rĩa Caitani Mũtharaba-inĩ, Matigari, Ngahika Ndenda, Mũrogi wa Kagogo na mangĩ maingĩ. Agĩtongoria ambunge gũcakaya Ngugi wa Thiong'o, Speaker Moses Wetangula augĩte ona gũtuĩka Ngugi nĩ atũtiga, kĩrĩra gĩake kĩa ũũgĩ gĩgũtũra ngoro-inĩ cia andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja wa itoka cia bũrũri. Atongoria na makiri ma Kenya mathiĩte na mbere na gũcakaya Ngugi kuma nenda-inĩ nginyagia matũũra-inĩ. Mwarĩ wake Wanjikũ wa Ngugi akiuga rĩaratha na rĩathũa tũrĩa ira. Handũ-inĩ ha Inooro TV yetagwo Gĩtonga wa Wambui. Tugathiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mwandĩki ũcio wa mabuku Profesa Ngugi wa Thiong'o. No tũgĩthiĩ na mbere na mohoro, itemi-inĩ ĩrĩa kũhũthia mũrigo wa marĩhi ma ndawa cia arwaru a kansa ya nyondo na makĩria atumia, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkanĩrĩire ngirimiti na kambuni ya ndawa ya Roche. Thirikari ĩkiuga ndawa ici irĩgũragwo ciringi 40,000 kuma ciringi 120,000 thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ cia andũ kĩũmbe oro hamwe na thibitarĩ iria irĩ rungu rwa kanitha itiganĩte. Thirikari yugĩte ngirimiti ĩno nĩ njĩra ya kũnyihia ikuũ iria ciumanaga na kansa ya nyondo na ya njĩra ya ũciari kũrĩ atumia, gũkũ Roche ĩkiuga ĩrĩtana kũrĩ kambuni ingĩ cia ndawa kũnyita itemi rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani ma gĩkĩro kĩa igũrũ. This will be done with no additional out-of-pocket payments required from eligible patients. While the previous collaborations we had between the ministry and are largely linked to public health facilities, this new arrangement expands the coverage to all SHA-contracted facilities, including private, faith-based, and public health facilities. This is in line of ensuring equitable healthcare access for all. The maximum retail price per treatment session has been set to be Kenya shillings 40,000, down from as high as 120,000, with no co-payment required from the patients. We are very proud today that this will be a national program that will serve each and every woman. So when we talk about removing the financial burden, providing financial protection, health equity, then this is one of the things. And we invite all the other pharmaceutical companies to come and take the work
and work together with this government and to work with the Social Health Authority because we are in a good cause. Na tugicoka ikinya rimwe thuthani ati muingi wa matura ma Kamirithu kwambira na Gitogothi Limuru ni macakaite mwandiki wa mafuku na muthaki wa mathako ma ngerekano Professor Ngugi wa Thiong'o makenda cukuru wa guthomera kothi cia moko wa Kamirithu gwetanio na Ngugi niguo ritwa riake ritikanore kuringana nao kwa ihinda riri gutire kindu kingitanio nake ona athaki aria mathakire muthako uria watumire amenyekane marauga matiateithikire uria meciritie. Family ya mwandiki uyu wa mafuku metereirwo kurekereria ndumiriri ya macakaya make ituraini ria Gitogothi. Niguo toguo watariria ni ati ndi mucii kwa Ngugi wa Thiong'o kuria arereirwo na agikurira na akihota gukorwo akionania kiheo giake kia uthaki wa mithako ya ngerekano orondomwe na wandiki wa mbuku aria ndenao haha ni amwe aria makorirwo magithaka mithako iria Ngugi andikite mbuku-ini ciake. Wa mbere ni muthako kana ibuku ria Ngahika Ndenda. Ugutwira na rito kutojwambia na rito ria kunjire Ngugi ri aciarirwo ku akorire atia mwe gatagataini hamwe guku Limuru. Ritwa ni mutonyi wa Rorua wa Kimani wa Murugami no cio no mwithaga muthuri mugatheti Ngugi wa Thiong'o to niguo etagwo aciarirwo haria hetagwo Mangu hau Rugongo mugunda haria wa mahetwo wako ni mundu gwitwo Kimunya tondu Thiong'o ni gukokite maimite kuria gwitagwo Ting'ang'a. Ngienda gwikirwo kwa hinda riri we wateithiririe Ngugi hari wandiki no thaki wa mathako ri reke nyambe ngurie ni wendire kuhika? Ni ndendire kuhika no ritwa riakwa njitagwo Esther Njambi wa Ngigĩ na ndi muhonoku no ithako-ini ria Ngahika Ndenda ndetagwo Njambi wa Muiruri na ni ndoigaga Ngahika Ndenda gutiri mundu ukunjathira no ritwa ria ithako ndetagwo Gathoni. Na hi mwanyitanire na Ngugi atia na hari undu ukenagira gukorwo ati riu niwe ukoragwo kana ritwa riu nirio rikoragwo rikiendia muno hari mbuku cia Ngugi? Tiga tu o kwendia ibuku mahuthirite maritwa ma andu aria mathakaga gutiri undu onomwe na kuigua ati ndagithi handu ngakiuga ni ndoiga Ngahika Ndenda o uguo tu gutiri undu ngituonaga twateithikire ni undu wa guthaka ithako riu gutiri kindu twaheirwo gutiri undu tuonire tondu nawe mwenyewe thutha ucio ndacokire guturirikana onako ni agiteng'eririo ni thirikari gutiri undu onomwe acokire kuririkana andu aria mamwikiriire ngumo kana aria mamuoneire kiria onire nigetha agigacoka gukinya hau akinyire gutiri undu onomwe aririkanire andu aria mathakaga ithako riu ria Ngahika Ndenda. Na tondu ibuku riu ni riendetio na rina maundu maingi monekaga thiini wa thi yothe ri ithui no twende kuririkanwo ta thaki na ni mwaigua mwari ucio ngiuma hau mbere oigite andu aingi ni makuite ometereire ni twageragia kuhurira Ngugi no ndangiagituoeire thimu ndangiri undu onomwe atuonaga ta twamuteithiriirie muturire-ini wake koguo na ithuĩ ndatuteithĩrĩirie no kũngĩoneka ũndũ kana kamweneni kangĩririkana andũ acio no tũkene mũno andũ arĩa me muoyo ihinda rĩrĩ tũngĩririkanwo tondũ nĩ twagĩtigire ngumo ya ithako rĩa Ngahika Ndenda. Niguo nĩ atĩ maũndũ maingĩ magereire itũra-inĩ rĩrĩ rĩa kwambĩra na rĩgetwo wega mbuku-inĩ ĩyo Kamirithu na kũu kũngĩ nĩ Gĩtogothi na mau mangĩ mothe makĩhanĩka baba-rĩ we nĩ atĩ ũngĩenda gwĩkwo nĩguo Ngugi ndakanariganĩre na inyuĩ mwathakire ibuku rĩu kana mwathakire mũthako ũcio mũtikanorĩre? Rĩu-rĩ niĩ ũrĩa ingiuga nĩ ta itarĩ ũndũ ingiuga tondũ korwo nĩ Ngugi wĩho ecirie uria turoigana tuhana ngoro-ini citu no acoke guku tondu tikuhingwo ahingirwo gukorwo guku eke undu nari we mwana umwe kana igiri athomithie cia muthini tondu onake athomire na njira ya harambi kwotherwo ateithie nari ciana igiri kana micii iri irugame iture igonaga Ngugi wa Thiong'o ati ni ekire kaundu no riu hatiri onaki
reke ndikie na baba Ngugi nĩ ahorerete hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda mwĩta aikari a Kamĩrĩthũ mekwo nĩguo Ngugi na ngumo ya Ngugi ndĩkanathire? Tondũ waigua ngumo ya Ngugi nĩ nene na kũu nja gũkũ Ngugi gũtirĩ handũ hangĩ nyũmba ona ĩmwe ĩrĩhetanio nake, ona gũtirĩ cukuru ĩmwe ĩrĩhetanio nake, na no twende rĩtwa rĩa Ngugi wa Thiong'o tondũ ndũrĩ ngumo. Handũ hau haretwo harĩa twekagĩra kana hekagĩrwo ithako rĩu, handũ hau harĩ ha community, na kĩrĩa gĩatũmire community ĩcokerio gĩthaka kĩu nĩ Ngugi, tondũ rĩa mũthuri ti Moi ahingire hau aigire hakwo polytechnic. Koguo no ho itũra rĩrĩ atĩ rĩtwa rĩu rĩkĩrwo Ngugi wa Thiong'o nĩgetha rĩtwa rĩa Ngugi wa Thiong'o rĩtikanore, ona gũtuĩka we mwene ndakĩrĩ ũndũ wĩkĩire mwene ũngĩtũmaririkanagwo, no hoe thirikari ĩtĩkĩre cukuru ĩyo ĩtanagio na Ngugi wa Thiong'o rĩtwa rĩake rĩtikanore, kana cukuru iria anathomera tondũ athomeire Manguũ agathomera Kĩnyogori aririkanwo na kaũndũ kamwe rĩtwa rĩa Ngugi wa Thiong'o rĩtikanore. Mau mothe nĩ kenda wa ikũmi nĩ atĩ ngumo ndĩigana mwene, na nĩkĩo rĩu itũra rĩrĩ rĩũĩkaine kuma ũrĩa rĩũĩkaine kwa Mbĩra kumanagia na mũthuri wetagwo Mbĩra ũrĩa wakire nyũmba ya mbere gũkũ kwa Mbĩra. Itũra rĩrĩ rĩgĩcenjio na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ rĩũĩkaine mũno makĩria ta Kamĩrĩthũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mekirwo na marĩa makoragwo magwetetwo thĩinĩ wa mabuku ona thĩinĩ wa mĩthako ya ngerekano ĩrĩa yothe yandĩkĩtwo nĩ mũthuri uthiete kuhorera Ngugi wa Thiong'o. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio muno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ gũkĩaranĩria na aikari acio na ũrĩa marakĩririkana Ngugi wa Thiong'o. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro, Minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi nĩ ahinyĩrĩirie mũingĩ kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa gas handũ ha kũhũthĩra ngũ na makara mahũthĩro-inĩ mao ma o mũthenya nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũtambo wa gũtambia gas cukuru-inĩ wa airĩtu wa Isiolo, Wandayi augĩte ũhũthĩri wa ngũ na makara nĩ ũgwati ona kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, kuona nĩ cirĩ ndogo ithũkagia rĩera ona rĩrĩa mũndũ arahuhia. Augĩte mũtambo ta ũyũ wa gas cukuru-inĩ wa Isiolo nĩ ũgũtambĩrio cukuru ingĩ cia mũingĩ 11,000, akiuga kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũragerio mathukuru-inĩ mangĩ 20. It is crucial that we all continue to work together. That is government agencies, the private sector, and other stakeholders. I am more than confident that through our combined efforts, we can be able to bring cleaner, safer, and more efficient cooking solutions to all corners of this country, benefiting every Kenyan, one school at a time. So as I conclude, I wish to thank all of you for your continued support towards this important initiative. Ngwatanĩro ya atumia gũkũ bũrũri-inĩ maendeleo ya wanawake nĩ makomithĩtie ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere gũkũ bũrũri-inĩ wa njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka ateti. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wao mwena wa Thagana, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Rehab Mwikali augĩte no nginyagia atongoria maheane itĩo, akiuga kwĩna atongoria marakorwo makĩrehe mbica njũru mũingĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũraikanĩrio irumi. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ ngwatanĩro ya atumia maendeleo ya wanawake nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia ũteti wa irumi na njikanĩrio ya mĩario, makiuga atĩ no cũngĩrĩrie ngaheha. Hĩndĩ ya mũcemanio wa mwena wa Sagana, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Rehab Mwikali augĩte atĩ atongoria amwe nĩ makoretwo makĩrehe mbica njũru kũrĩ Akenya rĩrĩ mararumana na kwaganĩra itĩo. Sisi tunaomba utulivu kwa nchi. We were here calling for the same and we keep on saying the same. Tunaomba heshima kwa nchi. Watu waheshimiane. Watu waheshimiane kwa sababu hii maneno, our children are hearing this. Our grandchildren are hearing all these stories every day. Sometimes we come to a holiday time and everything is on TV. Sisi tunaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana, wacha tuheshimiane.
serikali iheshimiwe. You can only have one president at a time. Ongereire ati ni kuri na miaka iri mbere ya githurano kia mwaka wa 2027 noguo atongoria ni magirire kuhoreria uteti kwa ihinda riri na mabe matungatire muingi. We pause for 2 years, jameni, tufanye kazi. Elections ikija, we all have a free will to do what we want to do, but for now tuheshimiane tafadhali. Hii matusi haijasaidia watoto wetu hata kidogo. They sit by the road just waiting to hear the next speaker. Please, tunaomba tuheshimu maofisi. Ngwatanĩro ĩno ya maendeleo ya wanawake nĩ matacũkĩtie ikinya rĩa kwambĩrĩria sako yao nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria gũkũria atumia kĩwonjoria. Hĩndĩ ya mũcemanio mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũkũria wa biacara nini Susan Mageni nĩeranĩire kũgacĩrithio kwa mũbango wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA na ũrĩa ũkũnyitithanio na tabarĩra ya kĩgĩna kĩa ngombo kĩa Hasra na nĩguo gũteithagĩrĩria mũingĩ ũgakomba na kũrĩha SHA. So that ukiwa mgonjwa ukienda kwenye hospitali unatibiwa ili unaweza endelea na biashara yako. Kama mtoto ni mgonjwa umemwandikisha, unapeana tu ako na SHA yake, anaenda hospitali ili wewe usikue distracted kwa biashara yako na usikue disrupted. So kwa hivyo sisi kama sector MSME, we are seeing this as an opportunity to de-risk businesses, to de-risk MSME, so they don't have to dip back into your business, into their capital, because wanajua tu iko bima itanishughulikia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thengio Boni Wathuku nĩ ũndũ wa riboti ya ũmũroreri ũthiĩte na mbere kwĩrorera mohoro ma Inooro mĩaraho. Twambe twĩkĩrie twacokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Gũkũ nĩ Simba City. Project ĩrĩa ũreheirwo nĩ KCB Bank barabara-inĩ ya Mombasa Road hakuhĩ na Daystar University kũrigana na Green Park Estate ndagĩka 25 tu kuma Nairobi CBD. Hanyũka amuno broti nini tu ndigaru ũngĩaka nyũmba cia biacara kana cia gũikara thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi mirioni 1.8 harĩ 40/80. KCB nĩ maragũteithia gwĩka financing. Gũra mũgũnda Simba City ũkenerere ũthaka wa Lukenya Hills. Cerera site cia mũgũnda-inĩ kana ũhũre thimũ 0743 666 000 kana 0758 000 555. Simba City, the ultimate address for business and fine living. KCB Bank, nĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya.
Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nifiche ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *81#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi, nikuwe personal advisor wako. Salafi. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakohutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiro-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini, tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Tukakwamukira rĩngĩ mitambo-inĩ mwĩroreri tuthie na mbere na mohoro. Atumia a Guild kuma kanitha wa PCA Ongata Chapel Kajiado ya Rugongo nĩ manyitanĩire na thirikari ya Kajiado harĩ gũtheria matura ma Kware na Rongai itemi-inĩ rĩa gũkũngũĩra kiumia kĩa Guild na kĩrĩa gĩgatirihio mũthĩ wa kiumia. Wacuka wa Kĩarĩ nĩ aratarĩria. Atumia aya mehumbĩte mathaga ma Women's Guild manyitanĩire na maobitha thirikari-inĩ ya Kajiado na othe makuĩte indo cia gũtabania ũtheru maingĩrĩte matũra-inĩ ma Kware Rongai marĩ na muoroto wa gũtheria na gũthingũra mĩtaro, oho makĩhunjagia ciĩgiĩ ũtheru wa kũmenyerera matũra. Na nĩkĩo tumĩrie nĩgetha tuonie andũ a community atĩ gũthera nĩ kuona mbemwe na Ngai nĩendete handũ hatheru na Ngai nĩendete andũ atheru. Nĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti rĩa gũtigĩrĩra gĩko kĩrĩa kĩraikio mĩtaro-inĩ ya gwathĩrĩria maĩ ma gĩko nĩ kĩonganio nĩguo kũmagitĩra kumana na ũgwati ũrĩa ũrehagwo nĩ gĩko. Thirikari ya kaunti no ironire nĩ wega ĩtũnyitĩrĩre na nĩgetha tũrute wĩra ũyũ twĩ hamwe, nĩ tondũ kanitha ndĩngĩruta wĩra hatarĩ thirikari. Thirikari onayo no irabatara kanitha na no irabatara community. Ora tũngĩhoya county government itu ya Kajiado tũrahoya tu tondũ nĩ matũheire mĩtaro na nĩ mĩtaro mĩega na nĩ mĩtaro mĩnene nĩ ĩrarũgama maĩ na maĩ macio no matũrehere mathara ma mĩrimũ na mathara maingĩ. Ona mĩtaro ĩyo kwĩ maĩ nĩ tũkuona ona no kũgĩe na ikuũ. Rĩu nĩ twahoya county government matũteithie na drainage nĩgetha maĩ ma magatiga kũrũgama, nĩgetha ona ithuĩ twahata mũndũ ahata hake na ũrĩa ũngĩ ahata hake maĩ magaikũrũka na magathiĩ harĩa magĩrĩire.
Njuguna wa Muthui nĩ mũtungatĩri wa parish ya Baraka akĩũria mũingĩ ũheo mathomo maiganu ma njĩra cia gũteaga gĩko kĩrĩa marahũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Na no tũrahoya andũ mathi magĩthomithagio ũhoro wa kũiga takataka ĩrĩa ĩngĩbutha na ĩrĩa ĩtangĩbutha, nĩgetha ĩrĩa ĩngĩbutha ona no wikie mũgũnda na ĩtuĩke mborea. Ĩrĩa ĩtangĩbutha rĩu nĩyo tũkũngania, nĩyo thĩna witũ mũnene mũno, nĩgetha ĩgathiĩ ĩgatwarwo kũrĩa ĩbatiĩ gũtwarwo, ona ĩngĩthondekwo ũndũ ĩgũtuĩka ya gũtũmĩka zaidi, ũndũ ũcio no ũtuĩke mwega. Koguo mũthenya wa mũthenya wa atumia Aongata Chapel tũthambie gũkũ, tũhate, tũnganie takataka, na nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ tondũ atumia nĩ maimĩrĩte na wendo mũnene mũno, na tũtirĩ na atumia tu tondũ atumia nĩ aciari a ciana kene cia airĩtu, ona twina arume marĩ gũkũ monganire na ithuĩ nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ. Maya mothe maratabanio kiumia-inĩ gĩkĩ kĩa atumia a Guild na kĩrĩa gĩgatirihwo mũthĩ wa kiumia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kware, Rongai, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Machakos nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo erĩ a wendia wa indo cia ngungo makĩgiritania na kwendia seafood kana irio iria ciumaga iria-inĩ ta mĩthemba ya thamaki. No borithi mahithũkĩtie atĩ nĩ irio iria maabitha a mbirarũ kana borithi marĩaga marĩ birigiceni-inĩ itiganĩte. Afitha munene wa uthuthuria uyu ni aikĩtie ritana kũrĩ mũingĩ kwĩhũga na andũ arĩa marĩkĩte mũtondo-inĩ wa gũtabania wĩkinaĩ na njĩra itiganĩte, makĩria arĩa marĩ na nduka cia M-Pesa, gũkũ agĩka atĩ uthuthuria makĩria no ũrathiĩ na mbere. Seafood and then it's very expensive, bei kali sana. But ukifungua ndani unakuta ni ile chakula inatumika na officers wetu wakiwa msituni katika operation areas. Either utakuta ni maharagwe ama mananasi, nanasi ama beef. But wanaenda kwa computer, wanajaribu kutoa karatasi, then they purport it to be seafood and very expensive. Na wanakuwekea picha ya samaki, ikila hiki chakula inakuwa kwa haraka sana. Polisi walikimbia kwa haraka na wakawafumania pale wakingoja hela. Basi walishikwa, wakawa arrested na wakaletwa hapa katika kituo cha polisi cha Machakos. Saa hizi tunawatayarisha ndio tupate kuwapeleka kotini. Arwaru thibitari-inĩ ya Marimanti level 4 mathiĩte na mbere na gũtangĩka thutha wa mĩtambo ya kompyuta thibitari-inĩ ũcio gũkorwo itekũruta wĩra. Thĩna ũyũ ũritũhĩtie wandĩkithia wa arwaru erũ arĩa maracaria ũrigitani thibitari-inĩ ũyũ, nao arwaru arĩa makomete magatigwo matarĩ na wĩki tiga gweterera nginya mĩtambo ĩthondekwo nĩguo marekererio. Thĩna ũyũ weyumĩrĩtie thikũ 7 tu thutha wa gavana Mũthomi Njuki gũcera thibitari ũyũ kũrĩa eranĩire kwagĩrithia gĩkĩro kĩa ũtungata wa ũrigitani. Jina naitwa Caroline Karim Mauro. Nilikuja hapa na mtoto jana kutoka shule, nilitiwa na mwalimu. Nikakuja nikakuta kuna Andrea net ya saa, nikalipa cash, nikaenda kwa daktari. Kutoka kwa daktari kukuja nilikaa sana hapa, nilitoka hapa saa 3 ya usiku na sikuwa nimemaliziwa. Hata saizi niko na picha. Naambiwa niletee daktari angalia, sijui itaangaliwa saa ngapi na sijui mtoto nitarudisha shule saa ngapi. So hata nachanganyikiwa, huu mtoto nitakaa naye nyumbani mpaka lini, maana ni mtoto wa shule. Kama imemalizika ama bandu iko na machini ilikuwa for 3 days, tukaenda nyumbani. Sasa nilikuwa nakuja leo alundiwe, ndio bandu hajakuwa mzuri. Sasa serikali naomba kwa ombi letu mweze kutushughulikia machini iwe inafanya kazi ndio tupate huduma hapa mzuri. Icigo imwe kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩ na namba ya airĩtu matarĩ mataũkĩrwo maũndũ megemainie na kũhũthĩra tauro cia ũtheru ona kana gũciona, ona thĩ yothe ĩgĩkũngũagĩra mũthenya wa ũtheru hĩndĩ ya kahinda ka mweri. Ithenya rĩrĩ anyiti itemi matiganĩte manyitanĩire marĩ na muoroto wa kũheana mathomo naho kũnyagia tauro ici macukuru-inĩ matiganĩte. Wacuka wa Kĩarĩ arĩ na ũhoro makĩria.
Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Saina taũni-inĩ ya Kajiado nĩ kwanyitĩte itemi matiganĩte manyitanĩire na thirikari ya Kajiado kũgerera kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ wa kahinda ka mweri kũrĩ atumia na airĩtu. Kũringana na abitha mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Kajiado Eddie Kimani, mathomo makĩria kũrĩ thukuru-inĩ iria irĩ ũkabi-inĩ thĩiniĩ nĩ marabatarania na oho ũkuruhania wa mwana wa kahĩĩ nĩguo gũtigĩrĩra airĩtu matiragĩa guoya rĩrĩa magĩa kahinda ka mweri marĩ anini. Ũrĩa turauga nĩ atĩ ona angĩkorwo ũmũthĩ twakũngũĩra mũthenya ũyũ gũkũ Saina kũrĩ taũni-inĩ, nĩ turauga ona kũrĩa icagi-inĩ kũrĩa twĩtaga rural areas nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthiĩ kwerethera andũ othe arĩa me kũrĩa icagi-inĩ ũhoro wa menstrual health na menstrual hygiene, tondũ nĩgetha to demystify ũhoro ũyũ wa menstrual health, tondũ kaingĩ nĩ ũgũkora andũ makĩoya ũndũ ũyũ atĩ nĩ ũndũ mangĩhota kwaria, no nĩ turauga andũ nĩ marĩrĩrie ũhoro ũyũ, tondũ nĩ ũhoro ũyũ kuo turerwo nĩ statistics atĩ o mweri andũ atumia na airĩtu bilioni 2 nĩ magĩaga na menstrual cycle. Kũringana na amwe a anyiti itemi, kũrĩ onao airĩtu matarĩ na ũmenyo wa ũhũthĩri wa tauro ici na kũrĩ onao matarĩ maciona na maitho. You'll go to schools that they do not even have an idea how a sanitary pads look like. But through the partners that we have in several rural areas, we are able to teach them on how to use them, how to even access them, because the ministry, I can't blame the ministry because the ministry provides, but it's not enough for these girls. Empower the young boys and girls in regards to menstrual hygiene, what they need to do to be able to use their pads the right way, how to dispose their pads, and we are urging on most stakeholders to come on board and provide more support in terms of the sanitary pads. The school says they need areas where they can dispose the pads. Nĩ kumana na ũguo aingĩ maumanĩtie na kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra airĩtu aya nĩ mathoma nĩguo kũmahotithia gũkũra marĩ na ũmenyo wa ũgima wao wa mwĩrĩ. So we have currently working on a curriculum on menstrual hygiene, hoping that soon it will be approved by the KICD, that we will be using to support the girls with training. But currently we are guided by the Ministry of Health document for the menstrual hygiene, and we also train our girls on menstruation. We train them on the menstrual cycle. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Saina kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na tũrĩ o hau wagi wa tauro cia ũtheru cioro njega cia gũcenjia na gũte tauro hũthĩku o ũndũ ũmwe na wagi wa kũndũ gwa gwĩthambĩra moko macenjia tauro ici nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magwetetwo maratanga airĩtu hĩndĩ ya kahinda ka mweri. Maya meyumĩrĩte hĩndĩ ya gũkinyanĩria mũthĩ wa ũbacĩrĩri wa airĩtu na atumia hĩndĩ ya kahinda kao ka mweri, ũrĩa muoroto waguo ũkoragwo arĩ gũthomithia mũingĩ kwaga gwĩkĩrĩra kinyiria maũndũ megiĩ kahinda ka mweri. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na riboti ĩno. Kaunti-inĩ ya Narok, mũthĩ wa kũrongoreria ciĩgiĩ kahinda ka mweri ũkinyanĩirio thukuru-inĩ wa Enkare na Iroa, Majimoto Narok ya ithũĩro, kũrĩa mũingĩ ũrĩtio wĩtĩkĩre kwaragia cararũkũ ciĩgiĩ kahinda ka mweri nĩguo kũhotithia airĩtu gwĩbacĩrĩra ũrĩa gũbatiĩ mategwĩthinĩkania hitho-inĩ. We need to break the silence about menstruation, and by breaking it, let's keep talking about it. Let's keep talking about menstruation at our homes, in schools, and any other place, including the churches and the social gathering. Ndeto cia kahinda ka mweri kwarĩrĩrio keheri-inĩ kwĩrĩkanĩte nĩkuo kĩhumo kĩa airĩtu aingĩ kwaga gũtaũkwo wega nĩ ihinda rĩrĩ, na aingĩ ao matiganagĩria mathomo magekua ta andũ agima na gũteng'erera ihiko na wohi wa nda. Niliona wakati hawa wasichana walianza kuonyesha ile nguo ya ndani, kuna wazee waliudhika hata wakaanza kutoka. Tafadhali, si jambo cha kuaibika, tunaomba kwa heshima sana tuelewane kwamba hawa wanahitaji sisi wote tushirikiane
kuhakikishia kwamba hiyo si kitu cha kuaibika, ni hali ya kimaumbile, na wakipitia isieleweke kwamba ni kitu labda sisi tusiwe tukishirikiana na wao. Wagi wa tauro cia utheru ni thina ungiugumiire airetu aingi makiria kaunti-ini cia nduriri cia ureithia wa uthami. Na ninataka kuwashukuru wazee wa Kimasai wameketi hapa siku ya leo, wamesikiliza na kujua ya kwamba kuna hedhi na wameona jinsi inavyovalishwa. Asante wazee wetu kwa sababu mmeweza kuvumilia na mkoona hiyo. Hiyo ndio wamama wanapitia miaka yao yote ya maisha yao. Hakiri uguo ritana ni rikitio githomo kigie kahinda ka mweri gitambirio mundu wothe nginya imwana na arume kuona onao mari na itemi riao ufasiriri-ini wa iretu na atumia hindi ya kahinda ka mweri. Tuwaongeleshe wawache dawa ya kulevya, waweke masomo yao mbele, wawe na nidhamu, kwa sababu bila hawa vijana hakuna mahali tutaelekea. Muthi wa kahinda ka mweri ukinyanagirio tariki 28 mweri-ini wa 5 oro mwaka, muoroto ari guthomithia muingi kwaga gwikirira kinyiria maundu megie kahinda ka mweri. Gerifotera Inoro TV, Geto wa Garimaria wa Muigana. Na riu reke tukumenyithie uria muthenya uyu urakungũirwo kuria Murang'a na kiungano kia atumia aria marutaga wira ministry-ini ya mai na kambuni-ini cia mai bururi-ini ni manyitanire na thi gukungũira muthi wa bata wa utheru hari atumia kaunti-ini ya Murang'a. Na tauria Victor Kinuthia aratariria thirikari yuritio kuheana tauro cia utheru kuri arutwo macukuru-ini guku nao aciari makiorio kunyita itemi undu-ini uyu. Wabici-inĩ cia kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Mwasco taũni-inĩ ya Maragwa nĩ kũ igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa ũtheru wa atumia thĩ yothe rĩtabanĩirio. Kĩũngano gĩa atumia arĩa marutaga wĩra ministry-inĩ ya maĩ na kambuni cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo gĩtongoretie mambura maya, na Margaret Maina nĩwe ũrũgamĩrĩire kĩũngano gĩkĩ. Ũhoro wa menstrual hygiene nĩ thianaga amwe na ũtheru, kĩndũ twĩtaga sanitation, na nĩ tũ-affectagwo mũno rĩrĩa tũtarathomithio ũhoro mwega wa disposal, na tukenda andu mambe meherie myth kiria kitumaga menstrual hygiene menstruation no tari tabu. Koguo tukata muthenya wa umuthi nigetha to break the barrier na to break the taboo at menstrual hygiene ni thino koragwo na iretu ntondu wa maundu matiganite. Kuringana na Daniel Ng'ang'a mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Mwasco, ona arume mena itemi rĩa kunyita harĩ kũgacĩrithia ũtheru wa atumia ao na ciana cia tũirĩtu. Nĩ tũkwenderea na mũbango ũyũ nĩguo tũhote participate in the wash space, tukorwo twĩ kambuni ya water na sanitation. In the wash space no nginya tugerie gusupport atumia arĩa vulnerable na tũirĩtu tũrĩa tutangĩhota kwa afford utheru riria mena kahinda ka mweri. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe airĩtu tauro cia ũtheru mathukuru-inĩ kũhĩtũkĩra wabici cia ambunge atumia kaunti, rĩtana rĩa tauro ici kuongererwo nĩ rĩikĩtio. Thirikari ĩtĩkĩre tu kuongerera kĩgĩna kĩrĩa ĩheaga our women reps nigetha to make sure tutire hĩndĩ tukaga pads in our primary and secondary schools. Office ya Senator Veronica Maina nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka macukuru-inĩ na kuheana kĩndũ gĩtagwo ũũgĩ mũingĩ wĩgiĩ ũhoro ũyũ wa mahinda maya kairĩtu gakoragwo na kahinda gake ka mweri. Ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra nĩ ũkũhota kũiga arutwo aingĩ macukuru-inĩ na wonanagia airĩtu na atumia mena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ wĩigi na wendia wa kahũa nĩ wagacĩra kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu thirikari ya Kirinyaga nĩ ĩhũrĩte njeki gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Slopes na njĩra ya kwambĩrĩria waki wa thito kĩganda-inĩ gĩkĩ. Kũringana na maabitha a thothaitĩ cia kaunti ya Kirinyaga, kĩmera kĩhĩtũku kaunti ya Kirinyaga yahotire kũiga na kwendia kahũa kiro mirioni 40 na karĩa kahota kuongerereka kĩmera-inĩ gĩkĩ na mirioni 10. Boni wa Thuku nĩwe wĩna riboti ĩno. Gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa gĩa Slopes mwena wa Kĩaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ waki wa thito njerũ ya kahũa wanjĩtio, itanya rĩ kũgacĩrithia wĩigi wa kahũa rĩrĩa getereire gũthiĩ thoko.
Mũbango-inĩ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ kahũa karĩa gakũgethwo nĩ kagĩa na kũndũ kwega gwa kũigwo rĩrĩ getereirwo gũthiĩ thoko-inĩ. Na hiyo warehouse ikiisha, pia tutakuwa na capacity ya kuchukua kahawa yote ipelekwe through our own agency ya Kirinyaga County, sio ya serikali, ni yenu kama wakulima, na sisi kazi yetu ni kuwashikilia na to make favorable policies ya kusaidia wakulima wetu. Sisi tumewasaidia ama hatujawasaidia. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ cia kaunti ya Kirinyaga matanyĩte kilo cia kahũa kuongerereka na milioni 10 kĩmera-inĩ gĩkĩ, kuona atĩ ũrĩmi nĩ wongererekete na nĩ gũkoretwo na rĩera rĩega. Mwaka mũthiru tũrarĩ na kilo milioni 42 cia cherry, na parchment iyo yothe nĩ yerokĩte gũkũ na tukameiga, no but this year nĩ turona rĩera nĩ favorable, production nĩ njega, arĩmi no marathiĩ na mbere na kũhanda kahũa, koguo tũrerĩgĩrĩra mwaka no tukorwo na kĩndũ milioni 50 cia kahũa, na nĩcio rĩu tũgũka kũiga warehouse ĩno njerũ tũrakĩirwo nĩ county. Maugĩte atĩ waki wa go down ici nĩ ũteithio mũnene kũrĩ thũgũrĩ ya kahũa, kuona atĩ kahũa kena mĩigĩre mĩega nĩ karĩ umithio. Tugacokeria ngatho kaunti ya Kirinyaga thĩinĩ wa ũtongoria wa Her Excellency the Governor wa igũrũ, tondũ nĩ marokire mwaka through NAFCBD program maratũteithia kana tũteithĩrĩria union gwaka warehouse ĩngĩ nĩ kũgeria kũnyihia thĩna ũcio ũrarĩho na wake ũcio ũrathirire wa wĩigi wa kahũa. Na tukuga mũrĩmi wa Kirinyaga rĩu nĩ empowered, tondu tukiiga kahũa gũkũ nĩ kũndũ gũkorwo na security njega ta ũrĩa mũrakĩona, nĩ kũndũ gũkorwo na security njega, nĩ kũndũ tũkorwo tukiiga kahũa gaitũ na njĩra njega, na rĩu mũrĩmi wa Kirinyaga nĩ ekũhota gũcoka mũgũnda na arĩme akĩmenyaga na gwa kũiga kahũa kau na gwa kũthĩĩra kahũa kau, tondu ona capacity ya gũthĩa nĩ tũra improve. Gĩthĩi gĩkĩ gĩa Slops nĩkĩo kĩa mũmwe na kĩa mũingĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩthĩa kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kaunti ingĩ. Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ akiuga atĩ thirikari yake nĩ ĩhotorete harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa kaunti-inĩ ĩno. Factory around here, kuna factory iko na 144 shillings, kuna factory ya 137, kuna factory ingine ya 136, na sisi katika nchi ya Kenya Kirinyaga ndio tunaongoza kwa payout zile pesa ambazo tunapewa. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩaga ka Ngai kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. University ya Laikipia nĩ ĩtabanĩtie kĩgomano gĩa kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũthuthuria na ũthundũri na muoroto wa gwetha njĩra itiganĩte cia gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na marĩa mareyumĩria ũthundũri-inĩ. Kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ 3 kĩrarehe hamwe arutani na athomi hamwe na anyiti itemi angĩ kuma honge itiganĩte nĩguo gũcenjania meciria igũrũ rĩa maũndũ marĩa marabatara ũthuthuria mũkinyanĩru ona njĩra cia ũthundũri wa kĩrĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩrehete hamwe arutani a university na arũgamĩrĩri a kuma honge itiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩguo kwarĩrĩria maũndũ megemainie na ũthuthuria na ũthundũri. Teresia Wairimũ ũrĩa nĩ mũtaaramu wa Science Commission-inĩ ya Nacosti ũrĩa ũhumbĩte riri kĩgomano gĩkĩ augĩte kũrĩ na moritũ maingĩ magũmĩire mũingĩ marĩa marabatara ũnyitanĩri nĩguo kũng'ethanĩra namo. Professor Stephen Onyango kuma University ya Masinde Muliro akiuga wagi wa mĩtaratara mĩega kũrĩ mathukuru ma gũthomithania mathomo ma igũrũ nĩ mũhĩnga mũnene ũrĩa ũraritũhia mĩeke ya ũthuthuria na ũthundũri. Societal issues, societal problems that need to be sorted. And it calls on you as an individual that you contribute to sorting out those issues. We are living in a world where the pace of change is unprecedented. Things are moving very fast. By the way, America is moving so quickly. China is running at 100 meters or perhaps more. Europe is moving. Japan has slowed a bit, but things are moving quickly. Find out whether things are moving that fast in Kenya. I want to tell you that the most powerful innovations come from belief. Believe that your small effort matters. Believe that simplicity can change everything.
aya maugite mwikire wa maundu ni uracenjia na ihenya thĩ yothe no bũrũri wa Kenya naguo ugakorwo gĩkururia na kuremwo ni gutwarana na mabũrũri mangĩ no mĩario yao ikomĩrĩrio nĩ mũteng'eri wĩ gatũ wa mahenya ma gũtua ng'ongo Eliud Kipchoge ũrĩa ũhinyĩrĩirie bata wa kwaga kũira kaũndũ ona karĩ kanini. It invites us not only to acknowledge the complex challenges facing our world, from climate volatility and global health threats to socio-economic disruptions and technological displacement, but to collectively seek sustainable, inclusive and resilient solutions. The consequences for universities that fail into coming up with relevant courses, relevant programs, going into research and innovation are serious. Innovation that starts with you. The small steps, but big shifts. Don't underrate any small idea in this world. Ngirifotere Inooro TV kuma University-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Ngucanio nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ-inĩ ka aikari a mũhaka wa Meru na Isiolo makĩria mwena wa Gambela nĩ ũndũ wa ngucanio ya mũgũnda. Makĩria ma amemba 700 a gĩkundi kĩa arĩmi kĩa Tawakal arĩa nĩo ene makĩria ma eka 400 ma mũgũnda ũcio nĩ marakaĩra thirikari ĩtuithanie ndũgamano ĩno kuona kũrerekana amwe a atongoria a gĩkundi gĩkĩ nĩ manyitanĩire na andũ kĩũmbe na kwendia icunjĩ imwe cia mũgũnda ũyũ. Society ino iria ina memba makiria ma andu 700 maugete ati nio ene mugunda ucio uria marauga matigirwe ni methe mao kuringana na maratathi maria mainamo. Watu wa Isiolo tumekufa, watoto wetu hawana ardhi, sisi hatuna ardhi, baba yetu amekufa hapa, mama yetu amekufa hapa, sisi hatuna mahali ya kwenda. Hussein Jilo uria ni mumemba wa gikundi giki kiria gicikene Tawakal augete mekarite mugundari uyu wa eka 400 nginya mwaka wa 2021 riria Halkano Galgano uria wa chairman wao wa tene anyitanire na aigithia a kiumbe atethereretwe ni maavitha amwe a thirikari ya itura riu kwendia icunjĩ imwe cia mugunda uyu. Ameishi na sisi hapa, akachaguliwa kuwa chairman ya hii society, akaingiliana na wakora, akapora shamba ya society, akishikamana wakishirikana na ofisi ya DO, Assistant County Commissioner anakaa Gambela, na ofisi ya DCIO inakaa Mudara. Wao ndo wali support huyu mtu, wakapora ardhi ya society, likawa sisi society hatuna nafasi ya kuingia katika hii. Ogila Jilo uria ni umwe wa atongoria atene gikundire giki ni orotete atongoria amwe gikundire giki vamwe na ruvonge rwa DCI rwa Meru kuria arauga ni mathondekete njama ya kwendia mugunda uyu kwi aigithia kiumbe. Watu na wao hapa na repio hapa, hata tumefurushwa shamba tunakosa. Kuna watu walikuwa na lima hapa wanakula hapa, sasa wana chakula. Hii viongozi yetu mimi nawauliza, bona mutushukuliki? Maugete andu aikero cia negoro ni maratumira matharaita kwingatiria ekari ya mugunda ucio na watho kwagararwa na njira nene. Ekariri mugunda uyu maugete ni mevariritie gwoca makinya monthe maki watho niguo gutigirira mugunda uyu ndurauma njarari ciao. Ngerivotera Inooro TV ngetwa Mary Wanjiku. Mwiroreri kukinyiria hau tukinyite twakwamba twaikirie no twacokereria ni tugukumenyithia uria maundu mahana kuri haro-ini.